Thaa 10:30 cia hwaĩ-inĩ wa mũthĩ wa kiumia tarĩki 19 mweri wa 10 nĩguo mwĩrĩ wa mũtigaire Raila Amolo Odinga wohete thabarĩ ya mũthia kuma kũrĩ igongona rĩa mathiko make rĩgũtabanagĩrio kĩharo-inĩ kĩa University wa Jaramogi Oginga Odinga nginyagia kũrĩa agũthikagwo kaburi-inĩ ga bamĩrĩ yao karĩa koĩkaine ta Kang'o ka Jaramogi. Mwĩrĩ wa Raila wakinyio kĩhingo-inĩ gĩa kũrĩa agũthikagwo, mbirarũ imuheire gĩtĩyo kĩa mũthia na njĩra ya gũthoithana mwĩrĩ wake nginyagia gaburi-inĩ gake thutha ũrĩa makuanĩire mwĩrĩ na moko na kũigĩra gaburi-inĩ kũrĩa bendera ĩrĩa ĩkũhumbĩrĩte ithandũkũ rĩake yeheririo na gũkũnjwo thutha ũrĩa ĩcokire kũheo mũtumia wake mama Aida Odinga ĩrĩ ta rũri rwa ũtungata wake kũrĩ bũrũri wa Kenya. Kanitha wa Anglican ũrĩa Raila ararũmagĩrĩra ũnyitĩte itemi rĩa kũhoera mwĩrĩ wake o hamwe na kũrathima gaburi mbere ya mwĩrĩ wĩikũrũkĩtio. Nĩ igongona rĩtabanĩtio na ũndũire wa mbirarũ kũrĩa Raila amũkĩrĩte gĩtĩyo kĩa mwanya kĩa mbirarũ gĩa kũrathũkĩrio mĩcinga 17 na oho akaheo itĩyo ciothe cia mathiko ma gĩkĩro gĩa gĩbũrũri. Thutha wa mwĩrĩ gũikũrũkio gaburi-inĩ, bamĩrĩ ya Raila ĩtongoretio nĩ mũtumia wake mama Aida, nao atongoria matongoretio nĩ President William Ruto na President wa kana Uhuru Kenyatta nĩ maheanĩte gĩtĩyo kĩa mũthia na njĩra ya gũikia tĩri. Raila athikĩtwo gaburi-inĩ ga bamĩrĩ karĩa koĩkaine ta Kang'o ka Jaramogi karĩa nĩ ka mwanya amu nĩho amemba matiganĩte a bamĩrĩ yake mathikĩtwo ta ithe Jaramogi Oginga Odinga ũrĩa warĩ mũnini wa president wa mbere wa Kenya o hamwe na nyina Mary Odinga ũrĩa wakuire mwaka-inĩ wa 1984 rĩrĩa Raila arĩ njera-inĩ na kũrerĩkana ũrarĩ wendi wa Raila gũthikwo hakuhĩ na aciari ake. Mũtigaire Raila Odinga atuĩkĩte mũtongoria wa mbere bũrũri-inĩ wa Kenya kũheo mathiko ma gĩtĩyo kĩa mbirarũ ona thengia gũkorwo ndarĩ atungata ta president, mũnini wa president kana mũnene wa jeshi, ũndũ ũrĩa bamĩrĩ yake ĩraheire na njĩra nene ĩkiuga nĩ ũheithĩtie rĩtwa rĩa Raila gĩtĩyo kĩa mwanya gũkũ bũrũri-inĩ o hamwe na nja wa bũrũri. Ngiriboti Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.